Mbica ya atumia makuĩte mĩtũngi ya maĩ na mũgongo o hamwe na mĩtũngi makĩria ma 50 ĩbangĩtwo mũhari-inĩ wa gũtaha maĩ nĩyo ĩkoretwo ĩkĩyumĩria itũũra-inĩ rĩa Umoja Mathare gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo. Kũringana na aikari itũũra rĩrĩ makoragwo na kĩenderio kĩmwe tu kĩa maĩ kĩrĩa gĩkoragwo kĩrĩgĩrĩirwo nĩ aikari makĩria ma 1000, ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria andũ manange mathaa maingĩ mũhari-inĩ wa gũtaha maĩ, kũrĩa andũ amwe mambagĩrĩria kũhũra mũhari wa maĩ thaa 9 cia ũtukũ. Maĩ maya kuma rĩrĩa mokire matiteithagia mũndũ wa gĩcagi gĩkĩ. Nĩkĩ? Nĩ tondũ maĩ maya tũtahaga handũ hamwe. Gĩcagi gĩkĩ nĩ ũrona nĩ kĩnene. Gĩcagi gĩkĩ nĩ kĩnene gĩtingĩiganwo nĩ maĩ handũ hamwe. Na tondũ gĩtangĩiganwo nĩ maĩ handũ hamwe, ona mũngĩũka rĩngĩ raini ĩthiaga ĩgathiĩ gũturumana kũrĩa na ĩgacokanĩrĩra. Ona aciari rĩngĩ nĩ magaga gũthiĩ kũrugĩra ciana nĩ ũndũ wa maĩ marĩkũ? Tondũ rĩu ũrathiĩ kũrugĩra ciana na ndũrĩ na maĩ wathiĩ kũmarugĩra nakĩ? Kuona maĩ maya marerĩkana ona matiganaga, aikari maugĩte rĩmwe ona mbara nĩ ciumagĩra, ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati na makĩria rĩrĩa ciana itũmĩtwo gũtaha maĩ. Maĩ gũkũ maĩ nĩ manini mũno tondũ andũ moka gũtahia maĩ makinya thaa 9 cia ũtukũ matirĩ marona maĩ tondũ boru ĩno itũ nĩ nini na tũkwenda tuongerwo boru ĩngĩ nene. Ona rĩngĩ nĩ ũgũka ũkore haro haha makĩhĩtũkania mĩtũngi nĩma mĩtũngi mũndũ akĩenda gũtaha mbere ya ũrĩa ũngĩ nĩ ũndũ kĩ maĩ gũtirĩ ma kũigana. Aikari rĩu marahoya mahingũrĩrwo ceceni ingĩ cia kwenderio maĩ nĩguo mĩtũrĩre yao ĩtige gũtharara, na oho nĩguo mahote kuona maĩ ma kũhũrana na mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko. Handũ mabangage raini nene mũno haha mathaa maingĩ rĩ, maĩ maya magĩrĩire gũkorwo mena kioski nyingĩ cia kwenderia maĩ nĩgetha haha gatiga gũceragĩrwo airĩtu aya nini magakorwo nginya marataha maĩ haha ũtukũ, na nĩkuo tũcokaga kuona nĩ magĩa na angĩ nĩ matiga cukuru nĩ tondũ wa maĩ maya gũkorwo nĩ maracererwo magĩtaha tondũ matiraigana wega. Rĩu ko no tũtĩkĩrio tũgucie ũrĩa ũkũhota kũgucia akagucia agatwara gwake. Rĩu hau thĩna no ũthirathire, kana ongo ti ũguo twĩkĩrĩrwo maĩ mwena ũrĩa na mwena ũyũ na mwena ũyũ wa rũgongo na mwena ũrĩa nĩgetha andũ makorwo nĩ mareka atĩa, nĩ maraigania maĩ tondũ rĩu tũtigũkorwo na ũigũ ũcio wa maĩ. Aikari aya oho maugĩte kamĩtĩ ĩrĩa ĩrũgamagĩrĩra maĩ maya nĩyo ĩgondereire wĩra-inĩ wayo na rĩu marendekithia gũbunjwo kwayo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.